Ndĩrathiĩ Aca. tondũ nĩ Eh, kiumia eh, ke atĩ kũrĩa ndĩrathiĩ Eh. ta rĩu andũ akwa ngũmatigana rĩu tũrĩ andũ a gwĩciria rĩu ta mũtumia kana gakwa Eh. rĩu niĩ na kĩeha ti kũrĩa ndĩrathiĩ Ah, kũu ah, niĩ na harĩa mwathani watiga. harĩa kũu ndĩrathiĩ niĩ nĩ njũĩ ndĩ sawa ndikahũra thimũ harĩa kĩhingo-inĩ njĩrwo Kĩhingo-ĩrwo hapana gũkũ ti kuo kwĩna ka mistake kanini na nokĩo mũthenya ũrathiĩ ũikaraga mĩthiĩre Oh, yeah. mĩega ũkanyorotha mĩthiĩre nĩgetha ũgathiĩ handũ hega nĩgetha ũgathiĩ handũ hega rĩu thĩna waku nĩ harĩa ũgũtiga harĩa rĩu ndĩratiga rĩ kana nĩ makandorera Kwanza, tũindo twakwa tiguo ũguo wega kwa survey ya yours. Ya- mbĩ ndĩrĩ ũhoro mbĩ nĩ yoywo Ĩyo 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 Mbĩ nĩ kwanza yoyo na ĩno- mweri mĩeri ĩrĩ ĩngĩthira mbĩ nĩ yoyo tondũ ndĩ na control no nĩ ĩrore mwana mbĩ yoywo rĩ nĩ yoyo mũndũ ũkũrora mwana wakwa wega Aya, reke twĩre mwathani mbĩ nĩ nĩ wega. thiĩ ĩyo nĩ mũndũ mũgima Ĩno ĩrĩ ndĩngĩthira. Andũ mokaga gwĩtia sympathizers. Ĩĩ. Eh, twĩre mwathani nĩ wega. Ndũrahe thiri cokie ngatho Rĩngĩ tondũ nĩ atũikarĩtie na agatũmenya. nĩguo Thaithathia Ngai thaithathia Ngai thai Thaithathia Ngai thaithathia Ngai thai Thaithathia Ngai thaithathia Ngai thai Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twathengerera mbere na gĩtĩo kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire awa ti kawaida kwarahũka nĩ tũĩ nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte mwathani nĩ hinya waku nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũngĩ mwerũ watũhe mwathani ona nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩerũ watũhe mũrĩithi mwega twenengera na moko-inĩ maku na nĩgetha ũtũtongorie wĩtĩkĩre gũtũrĩithia ona wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra ikĩro-inĩ ciothe thengiũ nĩ tondũ arĩa marahũkĩte hamwe na ithuĩ marathime no meke wega marĩ mĩciĩ-inĩ angĩ me mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya ithe witũ ĩtĩkĩra kũmarathima ona kũmararamĩria mĩhaka ithe witũ Ngai na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ twĩhokeire mwathani tũrute na njĩra ĩgũkũhe ũgoci na thĩinĩ wa Kristo twatũkĩthethia Ngai thayũ. thaithathia Ngai thai Thaithathia Ngai thayũ. thaithathia Ngai thai Thaithathia Ngai thayũ. thaithathia Ngai thai Oh, yes. yes Mm. Yeah, gũtirĩ ũndũ ũngĩ Oho. gũkĩarahũka nĩ Monday njega good morning mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũkĩrĩ kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine mũthenya wa Friday nĩ mwĩhoko witũ atĩ we nĩ ũrarĩ na weekend njega na kiumia gĩkĩ kĩa ũmũthĩ wĩna matanya merũ wĩna mwĩhoko mwerũ na nĩ wakĩarahũka o wega harĩa hothe ũkĩrĩ ithuĩ tũgagĩũka nĩgetha tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ Gertrude Onsizi nĩ mwarĩ wa Ng'ethe na Wambui kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu no gũkĩmatha nĩ gũkũ Nairobi na ningĩ ndiakĩrekereirio ndĩ wika ti wega ti wega Eh, mũndũ akĩgwaga njĩra nĩguo nĩendaga mũndũ wa kũmuoya maina kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya mũtai merĩ mathani ndo mwangi nake maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ na no wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Twitter at Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nini nĩ 2 1 1 8 2 na kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo na yakwa nĩ Agnes Nonsizi no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na nginya kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya tũgakorwo tũgĩkĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ na ũra ĩgũkĩtariĩ atĩa bũrũri ũhana atĩa Weekend yaku ĩratariĩ atĩa Ĩ, na Sherehe ũrarire mwena ũrĩkũ by the way mwathiĩte Friday Friday kũ ndwathire sherehe Uu. Oh, nĩ Saturday Aca ndarĩ niĩ no kũhurũka Oh, Ĩĩ. akĩhurũka ona Eh, niĩ ndĩ ingĩtua kũhurũka nĩ hurũkaga hau kwahurũka icio ciothe rĩ Ĩĩ, ingĩtua kũhurũka rĩu tiko mĩhang'o ya kawaida ya gũthiĩ kũrĩa kũragĩbatarania Ĩĩ, na gũthiĩ kanitha thoko. Oh, nĩ wathire kanitha Mm. ira Mm. Ai, ũroka wega. Ndigĩthiaga kanitha Ũroka wega we ndĩrakwĩra rĩu nĩ gũikara ũkĩ mĩthiĩre yaku nĩgũgatĩ kwĩharĩrĩria theka mũno ũraona tarĩ itherũ ĩndũkandĩkĩgua atĩrĩ niĩ ndĩgĩthiaga nĩgetha magagĩthika mũtungatĩri mũtungatĩri ndangĩkĩaga ĩ angĩkĩaga cirika nĩ megũka ĩ na atungatĩri wenzake no rĩu rĩ matingĩkĩhota makĩrio ikĩoro nao ũrũmwe nĩ ũrehaga gũtoria nĩguo no either way kaba kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ Ngai mwana mũhatige kũhaka baba kandũ rangi we tiga maũndũ macio nawe. Tiga na andũ a kaharati ũrecia thĩna waingĩha megwĩka atĩ ũgatuĩka rangi ũcio ndũratiũndagwo nĩ kũrĩo nginya nĩ human maũmotaga nĩgetha rĩhane tarĩ tarĩ ikũrũ ĩni tarĩ tarĩ haci ĩ tarĩ haci Kai. wĩragwo wĩra mũthemba ũrĩa mwega na nyamũ rĩu tiga ũguo ona tiga kũrĩa kwĩrua nĩ kũbutha rĩbuthaga Ũrĩrua. Rĩtiĩruaga, Ĩĩ. nĩ kũbutha rĩbuthaga. Ũgagĩeterera rĩrue. Ũgeterera. Ũgeterera. Kambia kũhihinyĩka Ũgakĩrinda. kumbe nĩ kũhoha Ũgakĩ- Kũhoha. Ah, nĩ ũru mũno makĩria. Ũgakĩ- No ũgũtuĩkaga ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ai, ũcio no nũ ti wega gũtunya mũndũ. Ĩĩ. Ti wega, reke ngwĩre, nĩ mwathani agĩtũmba rĩ, nĩoĩ indo iria ciĩ gũkũ nĩ igũtũigana ithuothe. Na rĩu rĩ, na kuga tondũ nĩkuo maraiyĩrwo mũgũnda. Kaya, tondũ maragethwo ĩ. Tondũ mũtumia akiuga, tutira tutira usiku atuhihi tutirahihinya. Hatuhihi. Makwa manyitĩrĩire marangundi ona maraiga thĩna ti ngandamia, ngandamia no igethwo, thĩna no nĩ makorobia makorobia. Marathiĩ maragethwo no ũtukũ mothe magathiĩ, atĩ mũndũ agĩũkĩra rũcinĩ agakora mũtĩ wĩ mũtheru. Marathiĩ marendia No reke tũrũhiũ ngwĩre, rũtuĩku. tondũ nĩ ngoretwo ngĩona tũ interview tũu TikTok. Kĩhumo niĩ reke ngwĩre, mũndũ angĩũka kũnjũria ũndũ na ruga ito niĩ ndikũgiginyana na Gĩthũngũ. Aca. Interview icio itangĩkagwo na Gĩkũyũ. Atĩ Mũtumia atĩ ũcio cũcũ- arakĩaria Gĩkũyũ atĩ cũcũ, geria na Gĩthweri gĩthiĩ K24. Niĩ ngwaria na Gĩkũyũ, inyuĩ mũtigwo na wĩra ĩndĩ tinye mwĩna bata. Niĩ mũgataũrĩra kũu. Mũgataũrĩra kũu. Angĩkorwo ũyũ ũrokĩte hau gwĩtwo raici araragia kĩraici. Araragia na ta njĩra na mũgatinde Angĩkorwo kwaria kĩirani, ithuĩ ithuĩ na nĩ president rĩ. Ona ateng'eri aitũ nĩguo njugaga. Ingĩteng'era na hota na nĩ ndahotana niĩ ũ ngwaria Gĩkalenjin. Mwethe translator, ndĩkuaga translator kana mwethe kũrĩa mũkũmũruta, tinde muohete stress Aca, ya nĩ twendire, nĩ twahũrirwo nĩ ũkombo mũno. Nginya ona nginya Gĩthweri gĩtakiumaga na No, Gĩthweri nĩ no ũkombo. gitũ na nĩ Gĩthweri nĩ kĩritũ mũno kwaria. Ni ni kigumu lakini kisuri mtu ahuhi. Ũraregerie mbeca. Waregere cekeri. Ciringi 300,000, mwĩroreri, nĩ mweke wĩnaguo wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Geria harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku gwĩka atĩa, gwĩkĩra paybill ya 5703131, account nĩ mũgwĩkĩra kiugo jaza na ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩgakũnengeria ciringi 300,000, kana o ithaa nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria 300,000 Kenyan shillings harĩa hothe ũgũgĩkorwo ũkĩrĩ. Bata nĩ ũgerie mũnyaka waku, na ririkana o ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo gũkorwo ũgĩkũnengeria, kana o ithaa nĩ tũgũkũnengeria ciringi 300,000, na wĩna mweke baitha, gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra harĩa hothe akĩrĩ. Nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria. Tuo tamerithĩtie kĩrĩ Na gĩtiga kũhanda. Oya, na no ikĩreka oro ikĩreka. Nĩguo. Na rĩu mũthĩ nĩ nĩ Jumatatũ, rĩu tũrambĩrĩria kiumia rĩu a fresh. A fresh note. Fresh. Na nĩ tarĩki cigana, by the way? 17th of July. Twatigia July ĩkoragwo na kĩ? Ĩ hau. 30 days have na na na. Wanjia kau nĩ kariganĩire. Kariganĩire biũ kau. Ngwenda wĩririkanie. Nĩ ngwenda ndĩririkanie, ĩ no ĩna 31. So twatigia 2 weeks ka Wiki igĩrĩ. Ĩ, ka Ĩ, twatigia 14 wiki igĩrĩ. days, ĩ. Matukũ no marathiĩ. No marathiĩ. Namenya mweri wenana nĩguo twatabanirie gĩthurano. Twatigia aya, yes. Eighth- Mweri eighth- 9 wa kanana okorwo ndirahĩtia. Aca, eighth, eh. Ĩni 9 wa kanana. Ĩni 8, aca 9, ĩ, yarĩ 9, yarĩ 9. Koguo twatigia thikũ, twatigia wiki 3. Tũni tũkinye thirikari harĩa ĩnine mwaka. Tũkinye harĩa twathuranĩire. Koguo mwana arĩ hĩndĩ ya thikũ nina Atĩ mwaka. maingĩrĩte rĩ thirikari ĩhĩtithĩtio Mweri rĩ? wa kenda-inĩ nĩ September. tondũ wa macira marĩa marĩ kuo. Oh, nĩ kwa- yeah. No nĩ mwaka ũrathira kuma hĩndĩ ĩrĩa twathire ndebe-inĩ. Tũgĩkiuga kĩrĩa Rĩrĩa ugaga tũgokĩra tene. Nĩ raugĩte aca. Tiwe. Ndiarĩ wa karwĩmbo kau kau kainagwo Mũrang'a. Gũkerera andũ a Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a mũno. Tũmwendete mũno andũ a Mũrang'a, maratũhete nginya gakorathi kau, ĩni. Hena andũ mokĩrĩte haha. Dr. Hook arauga atĩa? Aroiga twĩ hamwe mũno, kũrĩa mwena wa Kikuyu. Gĩkũyũ kũhana atĩa? Kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ ngwĩciria gũtirĩ kĩmandaĩ, nĩ tondũ agĩkiuga nĩ arahũkĩte na gũtikĩrĩ kĩna kanaĩ, nĩ kuga me chonjo. Kabisa. Mũndũ gũtũ Joe Mondi aroiga good morning, Rũirũ nĩ twarahũka tũrĩ andũ akenu na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ wega nĩ tũgĩe na mwĩhoko ũcio. Streaming live from Nakuru City, ngeithĩrie non season na ũnjerahũrĩre MCA witũ Virginia wa Maitha Gĩcanga. Nĩguo. MCA wa kũrĩa Hell's Gate Ward, ũyũ nĩ engineer Tash wa Naivasha. MCA nĩ arahũke. Oh yeah. Shiro Kubwa Seeds oiga good morning Maina. Geithiria ngatho ya Ruda muno. Good morning. Na customer ciakwa cia Kubwa Seeds Naivasha, wawe na siku njema. Ya wakuwe na siku njema. Githĩ to Gĩthweri? Yes. Eh. Na siku njema huonekana Asubuhi. Asubuhi. Muthenya mwega umenyekanaga. Oh yeah, good morning Kenya diaspora. It is Monday. We thank God that you look extra wow. Thank God you. bless us all. Blessed day and week ahead. Niguo. Ũyũ nĩ Charles wa kũrĩa Thabathaba. Niguo. Akondise na kĩngeno gũkũ. Nĩguo. Aya, gĩkonyo wa thoko ya Kayore, ngatho kũrĩ Jehova nĩ gũtwarahũra. Nĩ wiki ĩngĩ njerũ. Thauti ya Kameme TV iko sawa sawa. Iko Ngai sawa. na mũthenya mwega. Nĩguo. Nake Kamau Kanyi wa kũrĩa soko huru Naivasha aroiga good morning. Nĩguo, good morning Kamau Kanyi. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Nick wa Mũtitũ akĩiga count me in. Jane Jesh ethogoto nĩ marahũka. Jane wa Gĩthũrai onake ndakĩrĩ kuu Gĩthũrai nĩ arahũka. Gĩciri wa Kamura Ekebicoi na mũndũ ũgwĩtwo Charles Ireri wa Shamata ngĩkĩmuona o rĩngĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Abi John na Kamau wa Jabi-inĩ ekuo, Edward wa Ndue na Esther Kimani. Weekend yakwa ĩrarĩ njega, rĩtwa rĩa Jehova rĩgocwo. Amen. Yes. Kabisa. Na Teacher Jenkins wake kwa Bene rĩiga atĩrĩrĩ, arahũrĩrwo arimũ na arutwo othe a Sission JSS kũrĩa Naivasha. Mokire. Nake Karũgũ akaiga arahũrĩrwo hala his love Sophia Oh. na twana twao na baba wao Mbũrũ wa Mara meka gwathika Hũmbũ Mũrang'a. Makĩarahũke. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ. Kabisa. Kũrĩ gũkĩa. Gũtirĩ kĩ kware mbico. Kabisa. Na no nginya andũ marahũke makamathe. Tugaga karĩime. Hatirĩ kĩ Gatihana karĩ Karĩ mũhu. mũhu, nĩguo. Ũguo nĩ wega mũndũ agĩkĩmenye. Na niĩ ndĩmeraga atĩ ũrugarĩ wa mũrĩngĩti ũcio ũkoragwo ũrĩ wa kahinda kanini, no ũrugarĩ wa thegethi ĩ mbeca ũiguaga ũhũnĩte na ndũrĩ ũrarĩ. Is forever. Ĩrĩ akwĩrwo wĩigaraga ũguo nginya ũkaigua andũ magwĩta sonko, ĩrĩ tondũ ũkĩrĩ na indo. Koguo nĩ wega tũthiĩ tũkamathe na nĩgetha tũtikanatuĩke ngombo nĩ tondũ wa kwĩnyitanĩria kana tũkĩrumwo nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte ũtekũruta wĩra Nĩ ndakarĩ atakula asili. Kabisa. Rĩu tũtikĩrathe rĩera. We have Tũcoke the Kitang of Murang'a. Murang'a. Yeah, mũrore gazeti. Oh yeah. Yes. Tumenye ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere gũkĩgariũra na marĩa matanyĩtwo thĩinĩ wa kiumia. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo na mathaa 3. 3, Wednesday, Thursday and Friday. Yes, koguo no ũmũthĩ na rũciũ. Wa niĩ ndiũĩ tũkuga atĩa, no nĩ gũkũgĩa na njĩra. Gũkũgĩa na njĩra. Yes. Twambe tũtige kuga, tuge gũkũgĩa na njĩra. No nginya kũgĩa na, you see, the thing is, wapiganao ndio wapata. Wapata nao. Wapatana o rĩrĩa magapatana. Ah. No nginya mekete. No nginya No mapatane. nyeki gũkorwo yamunyũka. Eh, oi oi oi, no nginya wapatane. Watafatana, wacha tu ngoje tu wapatane basi. Na gũtuĩkaga kĩ, nyasi ndio huumia. Yeah, farasi wawili wakipigana. Nyasi Unaona anamunywo. ta Kenya ta twĩ nyeki. Nyasi anamunywo. Aticirĩte ithuĩ nyeki. Na ithuĩ we are the kĩrĩa. We are the grass. The grass, the nyekis. Nĩguo tirĩ ũndũ ũngĩ tũkerethe rĩera. Nyeki na gĩthweri gĩtagwo atĩa? Nyasi. Oh, tũrathe rĩera.